ya ngoragwo ndingiuga ati nĩ tũrĩ twatunyana aca mwega reke tuigue mbere ya tuthite mwega tari wahurwo kirika kiraka ithe tukaiga igerera ima mutwatia ne amutumia kia mutia githia kwa mutumia no kuo mutumia ri ndagathikiririe agithie agithima ikathi na mtunguyazi ni muthuri wake maikathi na mtunguyazi ri magira na maigure hoteli icoke faida muthuri na ngere kumbe gweteire gacira agithia akihikia mutumia ungi na hoteli mutumia ri ekindu gya kumunaida na ira mtunguyazi ciothe mutumia twathia kamwa ndwara igwaci mama twara wazi kamura thi mweterere muriwo riu ri ni twagibanganira tugwa indo cia nyumba to muthuri ndakuite no ni ndakira kiuria atiriri riu ndakuwa fridge ri ekondeithina kina mbeca ya kuigiriire ni kubangite hae na ka 50 ngangioneka kagana ningehota guthi kuhingura biashara ciothe ni ciathie maciathie uguo no tukumwe raidi ndugusivite muthenya umwe kana iri kanete ti mweri kana tatu na ni ciathie na bio na ri korwo ni ona te kindu ona kecokire gicagi na rucio no ugacoka ho uge ni muthitho wa kuraiga uriku riu kiuge githira itiwethe kingi ndugwitigira bese muthitho waku no ukurira saving na gikuiko itwanite atia otori ungithii ukweci uri saving ire na gikuo ni mani andu moine ni ukaigirira cioro gathi kungi tondu nduiga wika ni uciringi 500 mwana wa mbuyu ituri 500 ngirwo save ki no nginya save no nyumba ni gukorwo gitwara mbeca cigana ndo kiama-ini giki uratwara ri hari icio 500 wa thukuma muthenya ri ugukorwo ukiga mbeca cigana ni ithabu ria na ihenya nyumba mutuku nyanya gwitunguru ikwendwo thukuma abo heri cia thukuma cia iria kiroko iga kando fea kiroko iga kando cia cigana mwana ni arorogo tuku ikia vengi indo ni 50 eci ya mbeca nyingi utikiru kia ta vengi gutuhe nyamu cia gwitumira na thimu tu twatigara ri kiama-ini cia githe ndwathira gwiciria ni wakiiguira uria maundu maria atumia magitungaga riria magithie kuigithia table bank-ini kana riria magithie kuigithia ciama-ini ona gutuika itikiagaga o mawega macio na riu